Itura-inĩ rĩa Kairitu kuhakana na mutito wa Gatare uria ni gicunjĩ kia mutito munene wa Aberdares nikuo turacerera family ya Benson Kiringa Maina wa ukuru wa miaka 39 uria ria muthia onekete wa gatano hwaini guku mucii akigirwo ni abitha murangiri wa mutito gugituika athiete kunengerwo kibikibi yake iria kuratuika yaikarite ceceni-ini ya arangiria ya kwa ihinda ria ciumia 3 na akiuga Wanjiru uria muthigari nioka reke riu tuthie akandutire nduthi yakwa nie Kiringa magithi na muthigari na kuma hau nie ndaiguire mucinga kindu thaa 4 cia utuku mauga my brother ati ari na nyundo no atuaga ati thefo tukoria atiriri thefo iria atuagwo ya micingari no tuona nyundo kana banga nyingi banga wake nyi ndirathire ku ndirakora banga uria tuona naguo wi hau aigagirira nyundo yake iri o muci na tugikiuria ciuria nyingi muno no ndeto iria ciothe ciaheanirwo na iria twakorete kuria borithi ni Forester ndeto icio ciarĩ irrelevant ni undu uria thutha uyu ucungiriirie kieha na mathuguta kuma kuri aikari na family turakarite muno tondu itura tondu andu aya maramurathire no maroka gwake kugira irio ni marateithanagia ningĩ na uteithio wa kimbeca maheo wira maumite kunene magokorwo guku twina kia kingi muno iya wako aiko hai mundu mwe wa itura riria ngikioyo ri ona kendekere kune thirikari arwage mutito ucio ri ni mangira iguithani no ria maroragire mundu uyu ni andu akuma kunene muno na riu honge cia wathani thigari cia mutito na aikari kuma matura-ini ta Kanderendu Gitwe Ikohokoho Kimotho na matura maria mangi marigicĩirie ni magakorwo na mucemanio wa hamwe keriga kiumia giukite ceceni-ini ino ya Ikohokoho mucemanio uria wirigireirwo gukahiuhia ciande amwe aikari marauga ti ria mbere thigari ici cia mutito cianakorwo ikimehitira indi komanda wa borithi Kigumo Hassan Bashir akiuga maafitha DCI ni moereire uhoro uyu. Actually kuna askari wa Kenya Forest Service wenye wanalinda pale na jukumu yao haswa ni kulinda hiyo forest and they are armed. DCI officers are still doing investigation and maybe in very few days they will have completed the investigation and then we will know the truth of the matter. Ndiraria na DCI maranjira ni mahingurite inquest file no ni ndiroiga ko mundu ucio uramuragire tondu ni aramenyekana agirire gukorwo ambite kunyitwo maundu macio mangi moke thutha tondu mangiaga gwika uguo ithuĩ ni tuguthie kinya kwa IPOA na ndimerite nigetha tutitange cira ucio tondu tutingitikiria andu aitu moragagwo tangi. Ona mucemanio wa hamwe gatagati ga thirikari na muingi ukiharagirio keriga kiumia giukite family ino ya Kiringo hamwe na muingi urerigirira kihoto ni gigukorwo kioneka. Ngiribotera Inooro TV kuma Gitwe Kairitu Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.